hena ucio murauga monogamous ne ucio ungi murauga polygamous riu ni hari ungi utamburitwo ni watho witu wa bururi wa Kenya ni tuge kwina mohiki kuna iria twitaga na githungu cohabitation marriage by cohabitation mungiikarania makiria ya mieri 6 na muthii monanie ni muikaranitie no mu register na ikorwo ni kihiko nakio koguo kiwatho wa kirima cwa turauga mohiki ni matatu mithembe tatu itamburitwo he mirambo ĩyo actually na harĩ o mangĩ meho he ũhiki ũcio ũngĩ oiga customary marriage customary marriage thĩinĩ wa Kenya twĩna kabira ta 45 every community nĩ ĩrĩ ũrĩa ĩkaga ũhoro wa customary marriage ũguo nĩ Agĩkũyũ nĩ iguane kũrĩ kũhanda ithĩgĩ ugathiĩ ukaracia ukaguraria ugatinia kĩande ũguo nĩ Mũnjaruo na Kĩhũ ũrĩa ekaga ũguo nĩ Mũikamba he njĩra ĩrĩa mekaga koguo nigetha uhiki ucio tuge ni uhiki no nginya ukorwo ugereire makinya maria twitaga rights cia community yo nigetha ukathii ukamenyeka ni uhikite kwi uhiki ungi twitaga Muslim marriage ucio ni wa Ithiramu na Ithiramu kugaga uhiki wa Ithiramu tuga potentially polygamous tondu mundurume wa Muithiramu ni ahota etikitio kuhikia atumia ana kiria wathogiritie ni kumahikia muthenya umwe ni ukahikio umwe ugaikaranga nake ukahikio ungi na tugaga uhiki ucio ni uria muhuthu muno gutigana na no metikiritio nyamu njigwe makiuga talaka nicio talaka mathomagirwo gathigwo thomero ni wikitie Amina kamwira Amina ni ndagutiga Amina ni twatigana Amina imero thie kwanyu uhiki ucio ni weka atia no mangi me process nene muno ithiaga igoti-ini he uhiki ungi twitaga Hindu marriage naguo uhiki wa Hindu ni uria wandu aria mara profess Hindu faith ni uhindi naguo ukoragwo monogamous na uhiki ucio ukoragwo no nginya ukorwo kinyitie 18 na wa mwisho ni ucio waigua wakiri wanjirwa gweta uhiki twitaga uhiki wa mabebe-ini urigua mwanake acemania na muiritu wa mundu akamwira mayanga-ini ngukuhikia muiritu akoiga mayanga ihikia no uhiki ugeka atia ugathi na mundu na mukambiriria family no uhiki ucio ni twambiriria family wa mwae na riu ni twathiu ni muthuri no ni mutumia na twina family indo cia kihiko itaragwo ni iriku na ni iriku itamburitwo ni watho Waithera ni tuge mithenya ino andu ni marahikania na ngahika ndina mugunda wakwa ndina ngari yakwa indo iria nguka nacio kihiko-ini ni ciakwa icio ni ciakwa no iria tuguka tuikare tugie kana tugure hamwe icio nicio twitaga indo cia kihiko-ini horera oro hau tondu ingikiendia shares ri o riria twahikania ri icio ni citu kana ni ciakwa mwiroreri haha ni tugukorwo tugithererwo makiria horera haha ni tugucokereria kahinda gatari kuraya.